Rĩrĩ kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ andũ magũmĩirwo nĩ ng'aragu nĩ wagi wa mbura, mwena wa Kũchũng'a kaunti-inĩ ya Narok irio nĩ kwa wũingĩ, na gũtirĩ hĩndĩ ng'aragu ĩgũmagĩra mwena ũyũ, no thĩna mũnene wao nĩ barabara ciao gũkorwo itarĩ njega, ona matihotaga gũtwara irio ciao thoko. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Teresia Wambui. Thĩna wa gũkũ kuraga mbura, waruta ici ngari igakwama, cigacoka Nairobi nginya ona itarĩ mĩrigo nĩ ũndũ wa mbura kura. Rĩngĩ mbembe ta ici ningĩ gũkaura mbura, cigatigwo barabara igĩbutha, cigakorwo ci mwena wa mũrĩmi. Ũcio nĩguo thĩna ũkoragwo kũndũ kwa Kũchũng'a. Gũtikoragwo ng'aragu nĩ tondũ nĩ kwa irio. Rĩu ona tũngĩtuĩka nĩ tũrakĩrĩa irio na tũtirona mbeca cia irio citũ, tũngĩteithĩka nakĩ? Tũtingĩteithĩka tondũ ndũkĩrĩa irio na nĩ ũrenda mbeca. Ũcio no thĩna ũngĩ wa gũkũ. Mimi naitwa Jeremia Punywa. Hapa Kũchũng'a niko na chakula naona. Sai barabara inapitika sai kwa sababu mvua hajanyesha. Lakini kama hatanyesha huwezi pitika. Naomba serikali tukuje tusaidie. Mahoete thirikari nene na kaunti ya Narok mathondekere barabara kuona me hakuhĩ kũgetha irio ciao na mbura yahota kura na no hathara megũthiĩ. Tũthondekerwo barabara ngari itige gũkwamaga. Nĩgetha ona ũrĩa umire Nairobi rĩ, ngari yake ĩgatiga gũcina maguta ĩgacoka Nairobi itarĩ mĩrigo. Tondũ namba nene nĩ gũkoragwo ũguo. Tondũ rĩu tago nĩ gũtikĩrĩmagwo tũgĩraga irio na gũkũ mĩgũnda-inĩ ĩno. Rĩu barabara nĩcio itũgiaga mũno. Tondũ ũkiumĩra ũngĩũka tiribũ igĩrĩ gũkũ no nginya ũthiĩ garage. Joseph Njũgũna ũrĩa nĩ ndereba augĩte makoretwo makĩhũthĩra ngari igĩrĩ nĩgetha ĩrĩa nini ĩkagĩra irio kũrĩa ĩrĩa nene ĩtangĩkinya nĩguo ĩgacoka kuonoria kũrĩ ĩno nene kuona gwĩ kũndũ kũngĩ ĩtangĩkinya nĩ ũndũ wa barabara. Ta rĩu ngari ĩno ndĩngĩingĩra na gũkũ tũraruta mũrigo, nĩkĩo ũrona tũkĩhũthĩra ngari igĩrĩ nĩgetha ĩno ĩkarutĩra ĩrĩa nene. Yarutĩra ĩrĩa nene nĩgetha rĩu ĩkahota gũtembea. Rĩu ĩkumĩra na nini njoke icio ingĩ ndĩmiumĩrĩrie oro kũrĩa mũrĩmo ũrĩa. Nĩkĩo ndĩramĩonoreria ndĩmĩgĩrĩre ingĩ, ndĩmĩreherie tiribũ igĩrĩ hau. Tondũ ndĩngĩingĩra marima mau ũrona ũguo mahana ndĩngiumĩra ĩ njiũru. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ken Kiroku agĩũkĩrĩra thirikari ya kaunti ya Narok nĩ kwaga gũthondeka mabarabara maya, akiuga kiumia gĩũkĩte nĩ ekũruta tinga nĩgetha igerie kũiganania barabara ici. Na hii matinga mingi mimi nasikia tulilonje kwa stadium. Sijui kama ilikuwa ya Bunwasi ama ilikuwa ya social media, sijui ama ilikuwa ya kuhaya alafu ifanywe PR na izame. Ile spending kidogo tuko nayo, hii watu watengenezee hii barabara, wafanye tu grade. Okay? Na wafanye very soon kabla haijanyesha. Sawa? Lakini ujue barabara ni aka maraji gwenywe. Hiyo barabara si yangu. Kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ gũgĩkorwo kũgũmĩirwo nĩ ng'aragu, gũkũ Narok irathĩro, handũ ha ndũgamĩte hetagwo Kũchũng'a, gũkũ marĩ na irio, ĩndĩ thĩna ũrĩa makĩrĩ naguo mũnene nĩ barabara na matingĩhota ona kũruta irio nyingĩ, na nĩkĩo marahoya thirikari ĩmateithĩrĩrie marĩhotaga kũruta irio ciao, kuona nĩ magethete na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua.